Ũkuui o wothe ũrĩ wa nduthi, ngari, mũgithi, ndege ona kana meri no ũkorwo ũigĩte athii hatĩka-inĩ nene angĩkorwo ndwĩkĩrire mĩtaratara ya gũthara mĩoyo kũgerera wĩharĩria wa ũrigitani wa mbere kana na kĩmonimoni first aid. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ thĩinĩ wa ũkuui wa nduthi mũtaratara ũyũ ndũkoragwo wĩkĩrĩirwo na ũguo ũkoha moko jeshi ya nduthi ona ĩkĩendaga gũteithĩrĩria. Barabara-inĩ nene na mĩbutĩti ya matũra, ngari ĩmwe ĩgĩkĩra barabara-inĩ nduthi cigana ũna ikoragwo ihĩtũkĩte. Ũũ nĩ kuga kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka barabara-inĩ, makoragwo marĩ a mbere kũmenya na gwĩkinyia. Ndanekora ũhoro wa mũtino-inĩ wa barabara-inĩ, ngakora mũndũ mwenzangu aringĩtwo nĩ ngari. Rĩrĩa twaire mwenzetu gũtwara thibitarĩ, mũndũ ũcio nĩ ahurũkĩire barabara-inĩ. Rĩrĩa ahurũkĩire barabara-inĩ twakuire mũtharaba ũcio wĩ mũritũ mũno, nĩ tondũ nĩ twaikirio nginya thĩiniĩ. Na rĩrĩa twaikirio thĩiniĩ ũira ũgĩkarutwo nĩ twacabĩte kũu thĩiniĩ. Ũguo niĩ no hoe ũhoro, no hoe thirikari ĩgĩe na ũhoro wa kũririkana andũ a boda boda tondũ mĩtino mĩingĩ ĩngĩhanĩka, andũ a boda boda nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkinya. Ta rĩu niĩ he handũ ndathire ngĩkora accident yonekete na nĩ ngari yagũthanĩte na ngari ĩngĩ, no mũndũ ũcio arĩ mũtemange no gũtemangwo gwake arĩ ona macuba thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Na cuba icio no nginya batare ũrĩa ngũruta cuba ĩyo. Nĩ ndabataraga material ya kũruta mũndũ ta ũcio cuba icio nĩgetha ndĩgatuĩke ya kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩeha nĩ atĩ ona thengia yao gwĩkinya mũtino ũhanĩkire, ti aingĩ ao makoragwo na ũhoti wa gũthara mĩoyo na kana kũheana ũrigiti wa mbere, amu wa mbere, nduthi ciao itikoragwo irĩ na matharaita marĩa magĩrĩire, na wa kerĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩtikoragwo kĩrĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũrigitani wa mbere kana wa gũthara mĩoyo. Kĩndũ kĩrĩa njĩkaga ta rĩu ingĩkora handũ hena accident, ona itarĩ na maũndũ ma first aid kit, nĩ thiaga na ngaruta mawaitha ma kanua. Tondũ ona nĩ ngũthiĩ ngakora mũndũ rĩngĩ kũringana na ũrĩa agwĩte akomete agakoma na nda, no ngore mũndũ akomete akagwa ngingo ĩgonyete, nĩ ngũthiĩ na ngaruta mawaitha. No ũndũ ũrĩa twĩkĩte, tũthiaga tũgathoma, tũnyitanaga na borithi, tũkanyitana na jeshi, na boda bodas kana sector cigana ũna. No rĩu twarĩkia kũheo certificate, ũndũ ũcio ũhanaga ta wakinya handũ hau. Nĩ tuonaga andũ magĩtangĩka, matemangĩtwo, makiuma makiuga mbu, no tũtingĩhota kũma rescue nĩ tondũ kũ rescue mũndũ athiĩ akuĩre barabara-inĩ, ũkue mũtharaba wake, ũgatuĩka kũmenyekana ũma we nĩ ũtecekire. Ithuĩ twathomithio ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa accident mũndũ angĩona mũtino ũrĩa tũngĩmũtangĩkĩra, no ona twathomithio kũrĩ ona mĩhĩnga ĩngĩ ĩ kũrĩa mbere, tondũ ona wathomithio ona nĩ wathomithio na nĩ wamenya na nĩ woya mũndũ ũcio wamũtwara kũrĩa thibitarĩ nĩ kũrĩ mĩhĩnga ya mawatho, tondũ no nginya mũndũ ũcio ũmuoe na angĩthiĩ akue e moko-inĩ maku we nĩwe wona thĩna. Gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩtikoragwo na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũrigitani wa mbere kana gũthara mĩoyo. Niĩ maũndũ maingĩ nĩ thomeire maũndũ megiĩ first aid, no ũndũ ũrĩa ũhĩngaga mũno in case ingĩthiĩ nginye ndĩ wa mbere handũ hena accident, nĩ ngoragwo na ũndũ ũngiaga mũno tondũ indo ta material cia gwĩka atĩ, cia kũ respond mũndũ ũcio nduĩke nĩ wa kũmũteithia. Nĩ ngoragwo itarĩ nacio, ta kĩndũ ta gloves nĩ ngoragwo ngĩbatara mũno. Ona thirikari ĩngiuga nĩ ĩgũteithia andũ, ĩthiaga ga project ta kau gagathirĩra gatagatĩ, gũtirĩ ũndũ ũkinyanagĩra. Mauga nĩ mekwanjĩrĩria ithomo ta icio gũthomithia andũ, kaũndũ kau karengagĩrwo gatagatĩ. Ona kũrĩ ũguo mwahũ wa atwarithia nĩ wamũkĩrĩte mathomo maya kuma kũrĩ honge itiganĩte ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune, ĩndĩ gũkinyanĩria marĩa mathomire nĩho hokagĩra kĩhĩngĩca. Rĩrĩa kũraheanwo bursary, Gĩthomo kĩrĩa gĩthomithanagio nĩ bursary nĩ kĩiganĩte gũthomithia andũ magakorwo na skills cia gũteithia andũ rĩrĩa kwagĩa kĩndũ ta accident. Thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe ya accident kũhĩtũkaga makĩria ma nduthi kĩbaũ thĩinĩ wa bara. Koguo rĩrĩa accident yonekete mũndũ ũrĩa ũteng'eraga mũno na ũrĩa wonekaga na ihenya inene mũno nĩ mũndũ wa bodaboda. Indo icio nĩ tũkoragwo tũgĩbatara mũno. Rĩu niĩ no hoe thirikari kana NH, kĩrĩa ĩno ya NTSA ĩtũteithie na material ta icio, no korwo nĩ megũtũnengera kana matũgũithĩrie na mbei, matwenderie na mbei nini, nĩ tũgũkena mũno nĩgetha Tuona handũ hena accident tũtirĩkoragwo twĩna guoya wa gũteithia mũndũ ũcio. Jeshi ya nduthi ĩroria thirikari ĩhũthĩre honge cia ũmenyereri barabara-inĩ rwa mũtharaba mũtune na maabitha a borithi kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa makwamũkĩra mathomo ma kwĩgitĩra na gũthara mĩoyo ya arĩa mekora mĩtino-inĩ. Tũrĩ aingĩ mũno na korwo gwĩ ithomo ta icio ithomithĩtio andũ a boda boda, accident nyingĩ na andũ nĩ mangĩkinyaga me muoyo thibitarĩ. Mũhothi ũrĩa maheagwo rĩmwe rĩrĩa mekinyia harĩa mũtino wahanĩka ũtũmaga amwe ao mage wendi wa ũhonokania na angĩ gũtũria guoya wa gũkuithio mũrigo ũngĩtuĩka mũndũ no onjere moko-inĩ maku ona kana gũte muoyo. Ndanekora thĩna-inĩ mũingĩ mũno mahinda maingĩ tondũ niĩ nĩ ngĩgĩkuaga nginya ũtukũ. Rĩngĩ ũgakora mũndũ thĩinĩ wa mũtino, ũgakora mũndũ nĩ onire mũtino, no thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ, ona nĩ thĩna wa woya mũndũ ũyũ ũmũtware thibitarĩ, rĩngĩ no ũtige ona mũndũ, no ũmũtiganie hau, tondũ nĩ arĩ watho, mũndũ ũyũ angĩthiĩ akue kana onje rĩ, kana one ũndũ mũru rĩ, we nĩ ũkuaga mũrigo ũyũ. Nĩ tũrĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo, wa mbere nĩ kũhũthio, no rĩrĩa kwagĩa accident, ithuĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a mbere gũkinya harĩa hena accident. No ona tũngĩkorwo nĩ twakinya mbere rĩ, thĩna nĩ ũkoragwo wĩ mũnene tondũ tũtirĩ ũgĩ wa gũteithia andũ arĩa me accident ona hanini. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, ũkui wa nduthi no ũtongoretie harĩ mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.